Family imwe mwena wa Huruma Orokarao kaunti-inĩ ya Nyandarua maratara hathara ya makiri ma mbeca thutha wa mwaki munene gucina nyumba yao. Hindi ya mutino uyu andu amwe a family marari nyumba-inĩ ino makiuga maraiguire mututhuko munene na thutha ucio nyumba yao irambĩrĩria kuhia. Na kuraheire indo cia mbia nyingĩ muno na gutirĩ kindu turahotire guthara. Ona kwa bahati njega mwana uyu wakwa niwe ngirahereire nyumba. Mũrũ wa nyina aroka arona mwaki aramwira Wanjiru ni ukuhia. Uyu nake arauma ihenya. Riu arauma ihenya arathie ambĩrĩirie kuga mbu akihoya uteithio. Manguo zake zote zimechomeka. Bed, pesa alikuwa ameacha hapo zikachomeka. Igeria ria aikari kuonana na mwaki uyu niraringire ihiga thutha wa gutorio ni nĩnĩmbĩ cia mwaki kuria riu gutire kindu kirahonokirio. Family ino ikihoya andu a wendi mwega hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyandarua kumateithĩrĩria na indo cia muthingi ta nguo na niguo mahote kwambĩrĩria muturire wao weru. Ingihoya tu andu a wendi mwega maririkane family ino tondu kwina kana karathoma cukuru na mabuku mako mothe marahireire guku. Turahireirwo indo ciothe, tutire nginya nguo, tutire nako, tungihoya uteithio tu wa wendi mwega ndire na maingĩ ingiuga. Mitino ya miaki ni koretwo yongererekete muno mahinda-inĩ maya naguo kuri na riũa rinene na hindi ya mwaki ucio wakana ni andu ni maremwo ni kuhurana naguo ndu mangiuhoria. Handu-inĩ ha Kameme TV njitagwo Kinuthia kia Mbuthi wa Njoroge.